kuma thukuru wa Riara Springs akiyukio hotani thutha wa kwigwatira Max 428. Arutani na aciari kuma thukuru itiganite guothe bururi-ini gukungwira maumirira ma muthia ma kigeranio gia KCPE. Na kanjo ya igeranio kwambĩrĩria meharĩrĩria ma kĩgeranio kĩa mwanya kĩrĩa gĩaikarĩrwo nĩ arutwo 9,354 arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte magire gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩrekereirio ũmũthĩ. O rĩngĩ mũrori mwendenga kũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca na waigua ta ndĩrang'orota ti kwenda nĩ kĩhuti kĩregeire mũmero. Tukiambire ni ati arutwo othe 1,606,557 arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCPE nĩ makaingĩra kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũkĩte gũtekũmakania marks iria mũrutwo aregwatĩire kuona mũgarũ na hau kabere rita rĩrĩ gũtigũkorwo na kanya ga gũcokera kĩrathi gĩkĩ. Reke tuone riboti ĩno ya maumĩrĩra maya kũrĩ Ezekiel Machogu. Huyu ni Minister wa Githomo anĩrĩire mũhotani kana mũrutwo ũrĩa gũtongoretie auma na marks 428 kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Wathi mwerũ wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũgĩkinyia mũthia hakuhĩ mĩaka 40 ya kĩgeranio gĩa KCPE, arutwo 1,606,557 nĩo marekire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2023. Thank you, sir. Kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ũrekereirie maumĩrĩra maya, mũrutwo wa mbere aregwatĩire marks 428, arutwo 8,523 makinyita makĩria wa marks 400, arutwo 352,782 makinyita marks 300 na kwambatĩra. There were 1,406,559 candidates who sat the KCPE examination in 28,533 examination centers across the country. Hari arutwo aya 7,151,548 marari mwana gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 51.30 harĩ igana, no airĩtu 687,017 gĩcunjĩ kĩa 48.70 harĩ igana, namba ya imwana ĩkĩonekana gũkĩra ya airĩtu ĩkĩringithanio na mĩaka ya ica ikuhĩ. Gender parity slightly shifted in favor of male at 51.30 and a female at 48.70. Mathomo marĩa arutwo mekĩte wega gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku nĩ gĩthũngũ, mathomo ma waranĩria na ciĩko, wandĩki wa composition, imwana cikĩonekana gwĩka wega mathomo-inĩ ma mathabu na science, nao airĩtu gĩthũngũ, gĩthweri na mathomo ma waranĩria na ciĩko. English composition, Kiswahili Insa, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education recorded as right top in performance. Arutwo eritu nĩo maranyitĩkanire na wĩici wa igeranio, no na gũkĩria ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio NEC David Jengere augĩte marakanjĩirwo mathomo marĩa maranyitĩkanire makĩia, no ti kĩgeranio gĩothe. Na gũkorwo atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCPE nĩ kũhete thirikari mweke wa gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio nĩ maingĩra form 1 igana kwa igana. Machogu akiuga mũtaratara wa kũmenya thukuru iria arutwo magathiĩ ũkambĩrĩria tarĩki 27 mweri ũyũ, akĩranĩra gũtirĩ mũrutwo ũkwaga kanya. The fact that the 2023 KCPE examination cohort was derived under the 84-4 system has given the government's 100% transition policy from primary to secondary school greater importance. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023 and conclude within a period of 2 weeks. Ihinda-inĩ o rĩu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ akindĩrĩte kũrĩhwo kwa arimũ arĩa maramakaga igeranio, akĩranĩra gũtigĩrĩra ona arutani arĩa maramaka igeranio cia KCSE
nĩ makarĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. One of the candidates was found with an authorized note in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room. Subject eo arakorirwo arĩ na malpractice ekoheo noti. Subject eo ici ingĩ nacio rĩ aheo marks iria katea anyita. Koguo marks ciake overall nĩ gũkorwo ciĩ nini hanini, but certificate yake no ĩkuma na agĩtĩkĩrio gwĩka atia gũthiĩ form 1. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Kũngĩna ku arutwo 9,358 arĩa magire gwĩka igeranio cia KCPE nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, rĩu marĩ na mweke wa gũikarĩra igeranio cia mwanya mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wahingĩrĩrio nja, kuona ũũ nĩguo ũrarĩ mwaka wa mũthia wa arutwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844. Ihinda-inĩ o rĩu maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ matanyĩtwo kũrekererio ica ikuhĩ, gũkanjwo igeranio ikiuga ĩrambĩte kũhe mweke kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩ kĩgũrũ makwo nĩguo gĩkĩ kĩngĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩtanyĩtwo kwambĩrĩria meharĩria ma kĩgeranio kĩa mwanya kĩrĩa gĩgekwo nĩ arutwo arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matanahota gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Ona kũhanĩra ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jengere augĩte igeranio ici nĩ cia arutwo arĩa mandĩkithĩtio tu, akiuga arutwo 205 arĩa matandĩkithĩtio ceceni-inĩ itiganĩte cia igeranio nĩ maheirwo mweke wa gwĩka igeranio iria maumĩrĩra macio manĩrĩirwo ũmũthĩ. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Leo tutingioya utayandĩkithĩtie nĩ acio meyandĩkithĩtie o acio tu, acio no mekũheo nafasi. Mũndũ utayandĩkithĩtie kamũrago nĩ karahingirwo. Maabitha a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti nĩ morĩtio gwĩka mĩtũkĩ gũcaria arutwo aya nĩguo gũtigĩrĩra kanjũ ya igeranio ĩrĩ na ithabu ikinyanĩru rĩa arĩa megũbangĩrwo gũgĩka igeranio ici mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Wĩra wa sub county directors ũkorwo ũrĩ gũthiĩ gwetha ciana icio na nginya macibũ nĩgetha merwo, tondũ Akenya rĩmwe nĩ makoragwo na mũhũthia mũno, merwo rĩ nĩrĩo rita rĩa mũico. Wona waga gũka gwĩka Januari ũmenye rĩu nĩ kũmaanisha secondary school ndũkahota gwĩka atĩa gũthiĩ, ona ũngĩkenda gũka thutha-inĩ ndũkahota gũthiĩ secondary. Maya magĩthiaga na mbere, maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA matanyĩtwo gũkanĩrĩrwo mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Results cia KPSEA ũrĩa tũcibangĩte itigakorwo mambura ta maya nĩ mambura ma mũico ma primary. Jengere nĩ atarĩirie ũrĩa maumĩrĩra maya makarekererio kũrĩ arutwo thukuru oro hamwe na gĩkĩro kĩa national. KPSEA ũrĩa riumaga ĩrĩkoragwo na reports cigana 3. Report ya mbere nĩ ya mwana, o mwana akerwo weka KPSEA assessment rĩ strength yaku na weakness yaku nĩ areas ici. Iyo report ikauma. He report ĩngĩ ya thukuru na wekerwo atĩrĩrĩ, ciana iria cirekire KPSEA thĩinĩ wa thukuru ĩno yanyu rĩ ciothe twarora ũrĩa cirekire rĩ mena strength ĩno na mena weakness ĩno, nĩgetha onayo thukuru rĩ ĩkerora ĩkeyũria atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ thukuru rĩ hihi hena kaũndũ tutareka. Gũtigithũkanio kwa maumĩrĩra maya na makĩria thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa national gũtanyĩtwo kũhe anyiti itemi mwerekera wa kũhota kũrũnga na kũgacĩrithia ũhoti wa arutwo na njĩra itiganĩte. Report ya 3 nĩ ya bũrũri mũgima ya kuga atĩrĩrĩ ciana iria ciothe irekire KPSEA mwaka ũyũ rĩ nĩ tũronire area no ciana ciothe nĩ irekire wega, no area no ciana icio nĩ ironeka ta ciena ka weakness. Report ĩyo ĩgathiĩ kũrĩ TSC, nĩgetha TSC rĩ ĩgakĩrwo arimũ anyu rĩ merei mekĩre kĩo thĩinĩ wa area fulani.
Uyu ugukorwo ari mweke wa mwanya kuri arutwo aya 9,000 amuriu mari na kanya ga gugeturanira na aruna ao aria maumirira mao marikirie kwanirirwo umuthi na kuingira kirathi gia form 1 mwaka ukite. Handu-ini ha Kameme TV kuma wabici nene cia kanjo ya igeranio guku Nairobi, njitagwo Ngena wa Wandurwa. Na riboti yo igie kigeranio kia muthia gia KCPE niyo tukwamba guthumura nayo ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mange maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV.